Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũri. Nĩ ndona andũ njamba wĩra oere nyambendere SMS haha. Twĩna mũthuri ti ndagĩtarĩ Nyamonjoka, twĩna Wangeci wa Thingira, na ningĩ twĩna mũthuri ti ndagĩtarĩ Njoroge wa Mogo. Atĩrĩrĩ baba nĩ atũtarĩria tugaga gũtararia ciana cia airĩtu kũrĩ ciana cia ihĩĩ kwa ihinda rĩrĩ tondũ tũtirĩ haraya kũratuĩka atĩ kũrua kwa mbere nĩ kĩgeranio marekire KCPE na nĩ notion nĩ ĩrakorwo ĩrĩ njũru mũno atĩ tondũ weka class 8 KCPE atĩ nĩ ũbatiĩ kũrua ũkaigua na arua rĩna nĩkĩ tondũ ningĩ form 1 nĩ mwetereire rĩu akora maruga maita maingĩ marathondekwo arĩa angĩ ndĩrona njenga handũ ha makĩria mũno hena kanitha itegũtinda ngĩũgweta tondũ ndikwenda ũconoke no marenda ũkagimarĩria ciana cia ihĩĩ cukuru-inĩ wa airĩtu rĩu keyũria magakomako nĩ mũngania mbia cia andũ no mwe cukuru wa airĩtu kũu nĩkuo mũkaruta magongona manyu njĩra ĩrĩa ideal ya kũndirana na ihĩĩ citũ tũgĩthiĩ December. Well, nĩ ngwendaga harĩa tũgũtigĩre na mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ nĩ ngwendaga kuga na ndaugire haha last week mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ wĩ mũthuri Ngai agĩkũhe mwana wa kahĩĩ ndaugire na noguo ngũcokera hĩndĩ ĩngĩ ndakũheire mwana wa kahĩĩ nĩ tondũ nĩ wageririe mũno no Ngai nĩ gũthura agũthurire na ũgĩ wake agĩkũhe mwana wa kahĩĩ nigetha ũmũrerere kahĩĩ kau gagatuĩka mũndũ mũrũme gagatuĩka mũthuri wĩna umithio harĩ rũrĩrĩ na bũrũri. Ũrarerera Ngai Wangeci Ngai agĩgũthura agĩkũhe mwana wa kairĩtu ndakũheire atĩ tondũ mwena mũthuri nĩ mwageririe mũno no nĩ gũgũthura na ũgĩ wake ũrĩa tũtangĩhota kuga kĩrĩa gĩatũmire mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ aheo mwana wa kahĩĩ na aheo mwana wa kairĩtu we can't tell no Ngai agĩgũthura agĩkũhe mwana wa kairĩtu mũtumia nyina wa kairĩtu kana wĩ single mother kana wĩ na mũthuri please remember nĩ Ngai wagũthurire agĩkũhe mwana ũcio nigetha ũmũrerere mũirĩtu ũcio akagimara agĩe na umithio harĩ rũrĩrĩ na thĩno ya Ngai and ciũria iria ũkorio nĩ Ngai nĩ atĩ mwana wa kahĩĩ ũrĩa ndakũheire rĩ nĩ wandereire kũringana na ithimi ciakwa tondũ nĩ ithimi cia Ngai Ngai akũria mwana wa kairĩtu ũrĩa ndakũheire rĩ nĩ wandereire ũndũ angĩtuĩka ũteithio harĩ rũrĩrĩ na harĩ bũrũri wa thĩno ya Ngai kiu nĩ kĩũria mũthuri wothe harĩ arĩ mũndũ mũrũme wothe njuge because that is a better term mũndũ mũrũme wothe na mũtumia wothe harĩ arĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩciria ona mũndũ gwĩtwo Wangeci nĩ akũgwetaga rĩrĩa tũkwaragia ũhoro wa single women nĩ tũgĩte na single women and ta rũrĩrĩ tũngĩrora na thutha nĩ tũkuona matĩna marĩa tũthiĩte nĩgetha tũgakinya harĩa tũkinyĩte nĩ tũgĩte na single women mena ciana na wĩ single woman kana wĩ mũtumia kana wĩ mũirĩtu ũtahikĩte na nĩ wagĩa na mwana remember again nĩ Ngai ũkũhete mwana ũcio na responsibility ya kũrera mwana ũcio ndĩngĩheo mũndũ ũngĩ nĩ yaku koguo na korwo nĩ ũkuga wĩna career ũrarũmĩrĩra atĩ nĩ ũrenda gũthiĩ ũkĩbũraga career yaku atĩ ũnenehe ũkaririkanaga responsibility ya mbere ĩrĩa Ngai akũhete nĩ ya mwana ũcio na ndirikani andũ hĩndĩ ĩrĩa tũgũgũthika we mũndũ mũrũme hĩndĩ ĩrĩa tũgũthika we mũtumia tũtiugaga ũrarĩ na ngari cigana ũna tũtiugaga ũrarĩ na mĩgũnda mĩigana ũna no nĩ tugaga ũrarĩ na ciana nĩyo responsibility ya mbere harĩ mũciari wothe tũkĩaria ũhoro wa irua either rĩa kahiũ kana rĩa ũmũ responsibility ya mbere nĩ ya mũciari harĩa hothe ũrĩ responsibility ya mbere nĩ ya mũciari harĩ mwana ũcio
tondu ni wagirirwo number 1 akorwo ni ukumutuma na ti akorwo wina responsibility ya kumutuma kuri mamawe ari mwanake mwiritu mutume kuri tatawe. Na he kiuria kia hari kiugo kia gwetirwo hane ndagitari last week ati ng'ania witu ni twateire, na kiria giatumire tute ng'ania witu ni undu wa kwaga kumenyithania ciana na andu aria metainwo. No nducio rungirutanirwo kanitha-ini Sunday school twathie turuta uhoro wa Yusufu na Maria na Ibrahimu na andu aria angi, no muhiriga-ini witu ciana ikarutwo uhoro wa andu aria metainwo nao, tondu mama menya nirio mama heaga value na mundu mutoya-ini ndungimuhe value. Nikio gigutuma city ya Nairobi 60-70% ya ciana iria twina cio street children ni Gikuyu, tondu ni twagire kuhe andu aitu value na twina obligation na responsibility ya kuhe andu aitu value na kumamenyithania. So utume mwana kuri mamawe na kuri tatawe athia rutwo maundu maria agirirwo ni kurutwo na amenyithanio na andu ao, nerwo responsibility na maundu macio tukuga mwana wa muiritu ndangirwo ni nyina erwo ni tatawe, mwana wa mwanake ndangirwo ni nyina erwo ni mamawe. Na ni twaugire ha last week issue ya mamawe na tatawe wa mwana ni very important, tondu mundu uria wishua sure no wirume kara ni ati mwana ucio waku ena thakame ya mamawe nena thakame ya tatawe. No akorwo atiri na thakame ya mamawe ya ithe uria uramurera, no for sure ena thakame ya tatawe nena thakame ya mamawe. Na wauga uguo Nego uguo ni kiraga tumajenga ndirie baba merega gwika atiriri uyu uramwona haha mageka utuiria family magana mau makongania ngucia DNA uko Nairobi tiguo out of 70% jenga ciana icio citiarĩ cia maithe mao. tatiga ngwire he handu tondu ni atariria wega hau ri he kiuria woria haha na kiuria kiu kiahota kurira haha kana twiro tuikirie woria atiriri ati hari handu kanitha na nduko migweta iraruithia tuhi twitu cukuru-ini wa girls njugi atiriri mwanake kahi karikia kurua atuika mwanake atuike mwanake ndangithie gukoma kiriri ndangithie gukoma uriri wa mware wa nyina ndauga ndeke njumire kigo kiriri tondu ni kiairitu guthie gukoma kiriri kiairitu wa mucokia thutha ona ikihinda rakomaga riu ndi wa mucokia nginya ha tondu ni wa mucokia thutha hanene muno tondu menye mwanake u hari undu twa muthomithia twamwira ati kuma umuthi ugutuika mundu rume na ukagura muiritu na kena mitugo ni ariirio ni ya Wangeci na akoma hakiri agatuika muiritu mugi nawe ni watwarwo ni thoguo ni werwo atiriri nyumba ya nyukwa ri ona nguo cia nyukwa ri utigane nacio riria wathie gukoma kiriri already na waingira nyumba ya nyukwa wacoka wahitia waherera haha riko tuge tu nyumba-ini ya Mugikuyu wahituka na hau hakuhi na thegi waingira kiriri kuu ni kwagana. Rekei tuge atiriri aria maratongoria irua riu ko Ngai no amateithie ri tondu matikirithĩtie ciana icio ri mama tware handu ona kaba makome cukuru cia iye ya primary gukira gukoma urire wa airetu ati airetu wa magiuka January ni makamba maugi atiriri ni kurua to kiroda ni hari undu symbolic no wagutukania ungai uratugire handu hothe thakame ya itika ino ni thakame ya mundu ya itika yarikia uitika thi anyitithania Ngai na ngomi citu na maithe maitu na anyitithania mundu na nyumba yao na ruriri wao aheo ruri etwo Mugikuyu tondu kurua ni kindu kimwe ya gutua Mugikuyu ndungicoka wike mutugo utari wa Gikuyu ona korwo waruithia munjaruo ri wa muruithia na mutugo wa Gikuyu tukariganirwo ni hau koguo ni no to uri uka kugurana neke Ugikuyu koguo ndukaruithie Mugikuyu uge twa muruithiria kanitha ogwika kanitha ona Jesu we mwene ndaruire sinagogi koguo tutikae ona ko tureka ukanitha ri we mu kanitha akei tuge undu umwe ha igongona toy tigana nario
niĩ ndingĩthiĩ kũrũgama kanitha-inĩ njuge tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũhunjia tondũ nĩ njũĩ na niĩ igongona rĩu ndirĩũĩ. Wee wĩ mũhunjia hunjia ruta igongona rĩrĩa ũĩ na wĩ nama, tondũ waga kũruta igongona rĩrĩa ũĩ nama yarĩo we nĩ wehĩtĩria na wahĩtĩria Ngai na wahĩtĩria no igũra makohwo kĩgera maikio harĩa hariku. Rĩu nĩ wethondekera njĩra ya kuohwo kĩgera ngingo gũikio harĩa hariku, tondũ wahĩtĩria mwana ũyũ, wahĩtĩria mũhĩrĩga wake, wahĩtĩria rũthiomi rwake, wahĩtĩria mũtugo wake, atĩ ũkiuga ũreka ũngai hau hatirĩ na ũngai. Naho ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ hanini challenge njengo tanathi ũrĩa ũkũria rĩ, challenge imwe twĩ nayo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na nĩ ngwenda hau tũtiriheagwo arĩrĩ ona kwenda tiga wandinia gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩathomwo haha koguo kĩ muoyo atĩ nĩ kanitha kwĩgerera tũregerera nĩ kanitha nĩ kĩndũ kĩ muoyo nĩguo ndĩrenda kuga nĩ kanitha ũroya ihĩ challenge imwe twĩ nayo ĩthiĩ ĩruithie ĩcoke ihĩ icio cingĩre kĩganda thukuru wa irĩtu. Ndagĩtarĩ ngugaga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ tondũ ti ũhoro woka ũmũthĩ na rũciũ thire rĩ, athuri o rĩrĩa mũno ugire nĩ mwanyita mũthĩgi na mwatongoria ũhoro rĩ, na nĩ harĩ handũ ndĩrarĩtie ndeto icio rĩngĩ rĩ, bũrũri wa Kenya tũrarathime na mĩgũnda kwa Gĩkũyũ, mutigure mũgũnda gwakwo kĩganda kĩanake nĩgetha magoka ta rĩu thiaga kwa Maathai ndũngĩkora Maathai mararuithia gacigo kau kangĩ gietwo nĩ irua rĩa anake rĩa mweri wa 8 othe makarora Mount Kenya gutigurwo mĩgũnda na athuri mena mĩgũnda Mount Kenya twĩna mĩgũnda o kerĩ ona ũguo mũrathiĩ kũrĩ na ũhoro ũcio ndũndĩ kana wagĩrĩirwo kwaria TV-inĩ ona ũguo mũragũra mbũri ati mũgũrage mbũri cia cumarĩ Agĩkũyũ mwagũrire mbũri cia cumarĩ nĩkĩ mũtigure mũgũnda mũikie mbũri kũrĩa kwanyu athamaka ucio nĩ thamaki ũnyuaga kĩndĩhe mutiĩkire cirutĩirwo ona harĩ ingĩ ndĩronire icio ciauma kũraihu ciakua nĩcio andũ maranenga kana iria iraharwo. Ndaigua Musa agĩkwĩra Musa cokera rĩngĩ ũguo Musa nĩ roho ũrĩa wĩ haha wa Ngai tabe tũikĩrie tutore kũu aratwĩra kĩreke tũgĩikĩrie